Gukira ndume magona thaa 8 cia utuku. Agithie ku. Waku akirwe muikarire. Arume no marauma. Ayaya wathie ku. Agwa muthie thaa 8. Atinda kou. Jana ku on the extreme. Atinda ku akiriuka. Atinda ku akiriuka. Marekanirie tene. Atinda ku akiriuka. Ciakinya thaa 8 cia utuku ri. Akira ukaigua hakiri ciake kamwe ndakoma te ithanyuite igiri. Nyume thie kaloko. Akauma akahurira muiritu ura akiria. Akirabu. Muhingite. Ena customer eri matigarite aha. Akajuke. Akaigira ku na open. Azoka the following day thaa 3 cia rucine. No questions. Nĩ arĩkirie ũrĩa mbĩtia arĩkirie tene. The family ambirie tene agĩka atĩa? Akĩmĩrĩkia tene where you are still there wanting to die with yours. Yes. And you're still sticking there. You are still stuck. Not sticking. No, you are sticking. You are stuck. It's quite unfortunate. It's quite unfortunate. Quite unfortunate. Ati nĩ kũrĩ mũndũ ũtoragio. Na yo inakuwa tu poa. Na ngĩũrio thaa 8 cia ũtukũ aruma arathiĩ kũ. Mũtumia nake auma akahoya. Katangĩaga gũcoka Ngai. Okabobane na kũu. Katangĩaga gũcoka. Katagĩrwo mwĩrĩ. Makinyanirie. Na wakinya tene. Katangĩaga gũka Ngai. Katangĩaga gũcoka. Makinyanirie. Tondũ we ũkinyire tene. Ũkinyire tene. Ũgathiĩ nawe ũkahoyaga narĩ ko no wage kũigua. Ũrahoya mũtumia ũcio narĩ ko no wage gũcoka. Thaa 8 cia ũtukũ. Ta imagine ũkĩarũkia mũbuto thaa 8 cia ũtukũ. Ume. Ume. Ũtirĩ mũndũ ũgũkũria. That is on the extreme. No, they made an arrangement and an agreement. Ona gũtigũikarania rĩu kũu. Nĩ gũikarania. They should kill it. No, nĩ gũikarania. We ndũngĩenda ũguo. Asa. We ndũngĩenda ũguo. Kũrĩ gwĩtha gũikarania rĩu. No. Safi nĩ mitambo-inĩ ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Mam Simon. Nina ningetwo Kata Tukihomoka. Yes. Unajua sasa rege nayo ukicheza hata kama uko kwa kitanda I never realized that you've slept. Yes. Unaamkanga tu unasikia hujalala. Hizo nyimbo ulikuwa unasisikia hata kama ulikuwa umelala unaona tu zilikuwa tu. Yes. That's the beauty of reggae music. Yeah. But it is with our generation. Yes. Tia ya mekuo. Aya mekuo matu reggae neke. Aza. Ama ina Elephant Man. Ona Elephant Man matoke moria no matu. Orio. Elephant Man no. Ina iliko. Ina izi. Abanton. No, doli reggae. Reggae gutire hari playlist ya odere reggae. Atikona reggae. Icio ri mabanton. Ngani atikona reggae. Aya. Ndũthikagĩrĩria message. Tondũ reggae ni message. Mera Bannings biaga o. Reggae is message. Nere kuyokoragwo nayo? Rwa mũndũ gwĩtwo ũrĩa etagwo ya ũrĩa gwĩcirĩtie nĩ rwa mũndũ gwĩtwo ũrĩa nĩ Morgan Heritage kana Morgan ũyũ ũngĩ Captain Morgan nĩ Captain Morgan ũyũ ũngĩ nĩ ũrĩkũ ũraria ũhoro ũrĩkũ? They don't have anything reggae in their playlist. This is only urban tone. Usiku anajua sisi wĩcirĩtie mũthoni ekona tũrege Morgan Heritage. Nĩ ũkoragwo na tũrege ona ngĩmore rĩu Arake Dube nĩ moĩ no you ask any song by Arake Dube matiũĩ. Koguo aini arege marathira na ithuĩ. Yes. Yes. Our generation. It's our generation. They'll be gone. Ati uga ati you would enjoy ati with kile ukaradi to listen to reggae music. But I tend to think maybe no guko Kenya. Maybe no are the Gen Z's horo reggae no. Haya.
no ngikinya riboti yo Jamaica matige kuruta nyamba mathia kunoga wacha gucoka good nyimbo icio nicio ciatũigaga na nĩ ciakoragwo ciĩkuo mũno mũno makĩria. Nĩ ũkũmenya nyimbo icio nĩ ciatũmaga nĩ ciacokanagĩrĩria andũ. Yes. Ona gũkũ what I've seen by the way ũguo raiga nĩ ma tondũ no ngĩrora ona ini arĩa arege rĩu mokĩte thutha ũyũ gũtikoragwo na kĩũndũ kĩu atĩ kĩnene ũrĩa ũrakoraga mahinda meho akina West Livity me gũkũ the likes of akina Culture me gũkũ atĩ moka ugakoragwo atĩ rĩrĩa nĩ kũrikana hingo mathite Kasarani gũkĩhana gũtuĩka unruly atĩ nĩ kwaiyũrire to the brim. Rĩu thaa icio na moka ona ndronire ona aini angĩ magĩũka gũtirĩ mũndũ ũramenya me gũkũ nao nĩ ũrona mũndũ ũretwo Speed aroka makaiyũra ũkarigwo nĩ nĩkĩ mathiĩ kũmuona kĩ. It's changing, it's really changing kũngwĩciria kĩrĩa generation ĩrĩa ĩho rĩ nĩ generation ĩgũkorwo tũngĩmĩta very unique. Yes because nayo nĩ generation yũkĩte na advent ya kĩndũ gĩtagwo the social media na open spaces nyingĩ mũno tondũ rĩu maũndũ macio no menya ithuĩ tũkĩmakorete nĩkĩo ngĩakĩiguire mũndũ ta Alpha Blondy the likes of akina Culture Morgan Heritage me gũkũ yani onawe ũkaiguaga nĩ ũramiss atĩ no wende gũthiĩ show ĩyo akina Glenn ũkaiguaga no nginya ũngĩkorwo wĩho ũmuone mũndũ ũcio. Rĩu ngwĩciria generation ĩrĩa ĩho nĩ atĩ ndĩrĩ na shughuli icio aca maũndũ marĩa marakenio nĩ mona marĩa marenda it's very different na kĩrĩa ithuĩ gĩatũkenagia. Tũtironire mwanake ũtũraga online gũkũ ndĩramũcemanirie nake ndiuga no amuonire gũkũ warĩ gũkũ kĩrĩa gũkũ Mirere Speed ati Speed tũtirari ũhoro ka Speed arĩ gũkũ ti Speed tũtirari ũhoro wa Mirere nĩ gũkũ kũngĩ nĩ station nĩguo ndĩroria nĩ ũrĩkũ ho ndiramũmenya rĩtwa no ngwĩciria ũngĩũria Ngoni nĩ egũkwĩra we atũraga online mwanake ũcio atũraga online ena mũndũ atũraga on nginya toro akoragwo online ndũrie Tirike etagwo Tirike MCA maramũhonjaga gũkũ ti MCA nĩ MC etagwo MCA on MCA wako etagwo MCA Tirike ajitĩrĩire kũ juu etagwo MC Tirike aca nĩ MCA Tirike ũcio ndĩronire no amuonire Mũthoni no nĩ mũgũkũ wa Kenya kana nĩ etagwo rĩ mwanake ũtũraga na nĩ acokete kũhũrwo mũno throughout na gũkũ street-inĩ Vindi nĩ ndiũĩ kana nĩ ũrĩkũ ahũrwo nũ gũkũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ agoka ũkoraga agoka gwĩkĩra online rĩ rĩu nĩ arathiĩ kũndũ kũingĩ mũno agatandĩkwo hena mwanake na twaria nake ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu wĩ toro akĩnjĩra nginya toro live yake koragwo ĩrĩ live age live anga mĩeri 3 akoretwo live mĩeri 3 tiwe nie ndĩreciria Vindi etagwo Vindi nĩkĩ areka rĩu nĩkĩ areka ona ndingĩmũmenya tondũ ndiamuonire ũthiaga ndingĩmũririkana kũrigane nĩkĩ ekaga nĩgwetha subscribers okay fine the question is arametha atĩa tondũ rĩu rĩ to me you have to be doing something content yake nĩkĩ rĩu gũthiĩ tu akĩonagia nature nginya toro nginya toro thaa ici oroko thaa ici live no gũkora maybe that person will start making a lot of money. Making money. Ndakĩgwire hama kiuga atĩ nĩ aratestire his first million. Nĩguo ndaiguire makĩrana haha tene ararĩire million yake ya mbere. No, the generation that is there is like loves things that we never even thought about. No tutajĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma thiĩ live ya mũndũ wĩ toro
Ni. Nä kä reherio mahinda makwehereti. Ndũkĩreke tũkĩũria Mũthoni. We Mũthoni ũngĩthiĩ live ya mũndũ wĩtoro gwĩka atĩa? Kaona keo nĩ akũrire. Onake nĩ gũika nĩ influence. Show me your friends. Arageria. Mbũkũri ũcio wĩ hau Genesis ĩyo. We ũngĩthiĩ live ya mũndũ wĩtoro nĩkĩ? Ona no ndigwo nani. No na ithiĩ igua maũndũ macio nĩmo that guy is doing and gwĩciria nĩ makoragwo na influence mũno ya andũ menja tondũ thikũ ici kwĩna roho wa kwaga toro. Iko okay. O rĩu nao nĩma mũkũri ũgwĩte ũguo nĩ sawa. Reke tũthiĩ rĩu mwena ũngĩ. Ũngĩrarorire ona mwanake ũcio wokĩte gũkũ ũcio wetagwo Speed akiuga atĩ andũ milioni cigana nĩ maramwĩrorera. Ĩni. Yeah. No Speed maũndũ marĩa ekaga rĩ, they are different. Yes. Uyu atende gũthiĩ tu. Ũndũ Speed nĩ ageragia tũmaũndũ here and there agakora ngoguo areka akageria gwĩka such things. Uyu we rĩu nĩ gũtembea tu live yake tũragaone. Nĩ akorwo na mwanake wa gũtigĩra thimũ ciake ciothe ĩtagwo power bank ciake. Na ti power bank mena kanyamũ mahũthagĩra nĩcio icio rĩ power bank ciake ciothe cioni. Power bank cioni throughout. Era jaguti yake. Na no make aramũrĩa goro gũkĩra mbeca icio narĩ gũkũ. Era jaguti yake. Ndorire tarĩ ahũtu. Ndorire tarĩ ahũtu andũ acio. Ũcio ndĩcokete kũmuona handũ ũgathiĩ ũgakora. Etwo Vindi. Vindi. Kĩreke twĩinũkĩre tũgakĩrorere ũcio wĩ toro. Ngũthiĩ kũmwetha ndore kana areka atĩa thaa ici. Nĩ kũingĩra live yake. Nyone areka atĩa. Na ko live ciothe. Mũthoni na mũthoni. We rĩu nĩ ũthũ. We nĩwe producer witũ wa gũtũteithĩrĩria maũndũ marĩa mekuo. Kĩbata ona gũkũria angĩkorwo ndũmũĩ. Rĩu tũramũmenya. Wamũiguĩra haha. Sawa kĩmwethe basi. Safi basi nĩ mĩtambo. Gangari. Thank you so much. Yes. Amenya umuthi. No kũraiga Mũthoni? Ũrenda kuga atĩa? Mbura mũndũ amenyaga nĩ gũkuraga umacha. Mbura mũndũ naiguaga na matũ. Kana no igwakua baku baja. You are a visual animal. Aya, Rakamenya rĩu Friday ta ya ũmũthĩ. Kwa Friday rĩngĩ ngiuga njoru. Haigua mzuri sana especially for those dating. Especially if you are married man dating unmarried. Yes. Unmarried girl. Yeah. It becomes it's even cold. Yes. Na tena sasa hii mambo ya kuchomoka, kukuja, kutembea, kujileta. Na wamenya rĩu kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkĩarĩte andũ marehagwo na nduthi. Rĩu mũndũ ndũkĩmwĩra ume na nduthi. Ndũkĩmwĩra atĩ agĩũke na nduthi. Ningĩ ona ũramũbatara wake. Acoka wakinya nĩ taũni-rĩ andũ a kwandĩkwo ũmũthĩ-rĩ ndora mandĩkĩtwo mweri 20-rĩ. Yes. Mĩhuko nayo ndĩikaire. Ĩcoke rĩu ĩtuĩke atĩ nĩ yathandana ũguo. No menya andũ matinda mĩciĩ. Kwĩ andũ matinda mĩciĩ. Rĩu ta imagine twatinda mũciĩ ũkĩrĩa nyina Ngai atĩ ũrenda kuma na mbura. Ũkanjaga kandĩti kau na kĩrĩa na thimũ. See you kesho. Kana ũkamwandĩkĩra kĩrĩa ĩtagwo atĩa? X. Ĩrĩa ndure ndiĩ kana nĩ ũmwe ya emoji. Akamenya nĩ date gaje. Cancelled. Yes. Cancelled. You know, people are still evil. And they are still doing evil things. Yes. Yeah, but I tend to think it will be very hard. Agũtinda mũciĩ. Mbũrethana nĩ ũguo ĩrathandana. Wĩ kũrĩa Thĩka. Ũcoke wĩre nyina Ngai atĩ mũthuri kwenda kuona kũrĩa wĩtagwo Cege wa Kanji na mbura. Thaa ici. Aca. Nĩ ũkwaga kuma. Nĩ ũkwaga kuma. Ũkire wone mbura ũrĩa yurire. Na tondũ ndũrĩ mũgũnda wambie gũkacimbura. Hĩndĩ arĩmi nao maraiga Mwathani nĩ thengio Ngai. Tondũ wa gũturĩria mbura. Tondũ wa gũturĩria mbura. Is somebody else who is casting the rains. Yes. Yaira yake.
ya wiro riku kura ngubangire kuda ukinya na Kasarani burere gakura Januari riki ria tutari mbia ngubangite kuda andu ngoda ukinya haria Ngong'i gwara ukinya haria kiria haria bypass ni gwara ukinya haria tuta Kamakis ni gwara ukinya area icio. There was someone that you wanted to see onoko no sneak preview ucoke wike atia view once that was sneak preview and then you go back so that the heart you'll be at peace. The heart will be at peace. He's a young petite. Yes. Sassy and Lassie. According to you, she was born in a village where there were no men. You are the first man. You are the first man to meet her. To meet her. And your heart is thumping. Yes. Yeah. Thumping and throbbing. Yeah, you want and it has rained. Yes. Kumenyesha. Sasa unasikia vibaya sana kwa sababu sasa utaweza kuenda. No, there are no excuses. Ona muru aiko na taimu guruki. Ukiuma tha ici. Ona nyina ciana ciakwa aiko na mani kuguruka ugurukite. Uma tha ithatura uma ukiuraga. Urorete tha ithatũ ni kura kuraura. Na ucoke ukorwo na haria muikaraga tu barabara titu wega. Ndenda guthii guthikiriria sister Mukami haria Muigai-ini. Akorora uguo akarigo hari nyukwa. Ni maito guo. Na bureno igoco ko ya kabuti ucio no nginya korwo mundu ngiuma tha taici na tuike ati neuma ucio kuwe ikaraga ereke tuge ti gwake ti gwake tu tuike ati nwauma acio mukoragwo nao na tiaku asa they are no longer yours kwe mecie toranagio kwe mecie mundu atagitinda agikuria wauma no wenda kuma uma wenda gucoka kana kwa gucoka gukira no magona tha inyanya cio tuko agithie ku waku akirwe muikarire arume no marauma inyanya wathie ku auma muthira inyanya atinda kou cena kuri on the extreme atinda ku akiriuga atinda ku akiriuga marekanirie tene atinda ku akiriuga ciakinya tha inyanya cio tuko ri akira ukaigua hakiri ciake kamwe ndakoma te ithanyuite igiri nyume thie kaloko akauma akahurira muiritu ura akiria wa kirabu muhingite ena customer eri matigarite haha akajuke akaigira ku na open acoka the following day tha ithatu cia rucine no questions nä arĩkirie ũrĩa mbĩtie arĩkirie tene the family ambembirie tene agĩka atĩa akĩmĩrĩkia tene where you are still there wanting to die with yours and you still sticking there you are still stuck not sticking no you are sticking you are stuck it's quite unfortunate it's quite unfortunate ati ni kuri mundu utoragio na yo inakuwa tupoa aguriza inyanya cio tukwa aruma arathie ku mutumia nake ima akahoya katange agucoka ngai okabobane na kou katange agucoka tagirwo mwiri amaginyanirie na hewa ginya tene katange aguka ngai katange agucoka makinyanirie tondu we ukinyire tene ukinyire tene ugathii nago kahoyaga narĩ ko no wage kũigua ũrahoya mũtumia ũcio narĩ ko no wage gũcoka tha inyanya cia ũtukũ ta imagine ũkĩarũkia mũbuto tha inyanya cia ũtukũ ume ume ũtirĩ mũndũ ũgũkũria nayo nĩyo ndakora nayo that is on the extreme. No, they made an arrangement and an agreement. Ona gũtigũikarania rĩu kũu nĩ gũikarania. They should kill it. No, nĩ gũikarania we ndũngĩenda ũguo asa we ndũngĩenda ũguo kũrĩ gũgwĩtha gũikarania rĩu no ũgũgĩrĩ kũhikania agĩkorwo nĩ kuma teithũra gũikarania na kũhikania rĩu we nĩ kũhikania ũhikanĩtie inyuĩ nĩ mũhikanĩtie mũtikaranagia
Uikarania riu ni kuo kuu na arume ingi they are still waiting for that moment to happen but they die ari. Uikarania. It's very unfortunate then. Ogo metereire uikarania ukije. Bataire ku call it quit the area. Ando aukinya that extent. Ndiria kwirire mutumia wanjirire kijira kire getumire ibe gwake nginya ngitheka. Toro. Akomete toro na ndi ndakwihoro uyu. Komete toro. Akigua taigua kindu kia muhehera uthiu. Wanyita. Uria mundu aigua kindu gieka atia. Ni kia muhehera. Na akigua ehire kenjukire the spirit. Ikimwere kenjukire. Ayukira na akihura. Wanyita. Yukira na eka atia na akihura. Na tondu thitima yari hau akigucia. Akorie muthuri wake etiranite na mugamba wa uriri. Amwiroreire. Ono amutwireire mata. And she left the group. Akiamua divorce kama mbaya. Ucio muthake gikarania. Ndungimenya ni ya kuhikania ucio na guikarania muthike. Uri akiagika. Na icio akiro yani machungu maria auma namo nginya amutwira mata. Tondi wezi ati akire gupati akimuhuthia. Hire kumutwira amutwirire mata. Mutumia ucio anjirire I was married to an evil man. That is very evil. The guy was evil. Yes. Very evil. Very evil. Yeah, so she decided to call it quits. Yes. And then she married another one. Yeah. And they also called it quit. Yes. Yeah. And I told her she was not made for marriage. Yes. Yeah. Ikare oguo. Ngimwira no konwe wari thina. Ngimwira hana ndungithie gukuithia pick up migoko. Migoko yumberagio niki? Ni karagita. Karagita. Arori. Aretua karagita na weri pick up athia kaithiri. Gaikarira maguru. Gaikarira maguru. Atuagirwo mata utuko. She must have been the problem. No, I tend to think she was made for other people. For the streets. Yeah, you know, there are people who are not made for marriage. They are just made for other people. Yeah, for stability of those married. She's there. Created. Ate we ndungiga kihiko no utaithia ni utaithagia hiko ikirugame. Aya. Ino ni kariko ya tauni. Nego wangu tuandire 16. Mitugo ere kikorona nigetha makoma makihingia mitugo ya madam ri. Ya madam. Ndogio urehe kariko 16. Tondu kariko ri. Mahinda macio mari hori. Kariko cio ikaine gukorwo cie madonikia. Yes. Andu me mitugo iria we utangita mitugo. Na kuria iri. Yes. Riu samie kamathabu make no riria atiri. Tumitugo turia twega ri. Twina kariko ici ri. Tondu mwena uria munene ni uria muru. No o mwena wothe ukiri murethi atikiri mwena mwena. He kaundu kamwe tu kanini. Kana twiri. Akiona tundu tu no tuturanirwo twa 16 kariko. Sela tuthondeke mitugo ya madamu. Ria tuthondeke madamu uyu. Ona riu irio guo. Kariko. Ndio kumatithagio marĩtwa mangĩ rĩu. Na makuhia. Andu matoragia kwa njira kurairwo nu. Mundu gutari kigwa tangitemania. Mundu utari undu atangika. Mari okuo by the way ona teru ungiambata irabu ici ciekuo ri. Tondu aka nikuo kariko ici ciatigirirwo ri. Ciekuo. Ciekuo kariko ici by the way. Ni ukorora ukoneno ino ni kariko mitugo yo ina ni ya kariko. Ni. Aro gutugicionaga. Although it's none of your business. Yeah, of course it's not. But this is ukiaga kuona. Kiria gikaga ni atiriri. Maundu o mathia macenjetie. Taru tugiona you know things have really changed. Thitori atiri taru ungithie koinange utuku ndungikora mundu riu. Mathire ku. Technology ya mathire. Yes. Ithitiguo. Urabatara kurara ukihoro ni heho njo tuku. Aza. Urabatara kuingira guku kwa Google. Yes. Ukaige kwe masaiti makoragwo ku. Yes. Ugetha escort near you. Meitaga maritwa.
escort ni maritwa bari togo kigemereria na ugacoka ukona ahurite agathie studio akahurwo mbica njega akame post hau akana gwita ritwa riake real na ndiekirite namba yake ya thimu hau ugikiumira bara ukahurwo ni hao ni ngire kariko that is very old school. I'm telling you. Riwana ukariko na guori. Uthiete wikite atia? O advance it. Advance it. Yes. Ti uria wari kuo. Asa. No irio kuo kariko icio by the way. Ikwanagirira nginya wikiramu. Muno tata kwaria kahora. Ikwanagirira nginya wiku. Let's do that. Yes. Yes, ona guko barabara-ini. Uigua mundu aikore, "We kata!" Ari manda mukamenya ucio no maturani bangi 15 tumathoreke manda mathoreke manda mwimwe kuri andu there by the way and they don't give a hoot sasa yes they don't care yes matimakaga asa na mari okuo ikigwe ndakwira gikwira ringi na ringi tumaundu turia ona mundu areka ona riu maundu maria kariko icio ireka tha ici ri tondu marona ta gutari rucio ri na maundu maingiraga thiini nginya wa social media ri urire cost them yes na urire cost them sometime ona koti tha ici na urire cost them tugithianga koguo na ndaga nikioga kigana kadekora mukanini nginya ona hindi ogititwo ni mundu na ugitire mundu andu menya ni kariko ndu mwene hindi mwana na guku social media ni hekwenda kadekora mukanini na ndi agigwitire na wagithie oge ndirikanaga ndetite handu ndino ndamethaga ngimwita handu agiuka oka ni tondu ngigiciria wega riu tondu ni agiuka na ndikire na mahinya macio manene ri ni ngikitiria kanyamu karuru ndio akona nigetha nake riu reterera agitie ka tunyamu twa tukatwiriti nake ngionetie tagakwa woka agikarora ngigua njera tutikunyona ni fake awe tu wala wena nayo ona ndikumenyete ni fake nawe gusiro ngire apikire tari fake ogena atia tigo kereka mokenywe mugicokie mureherwo retari fake ucoka na kumagia muthenya ucio na yake otharia atia na wira kora kundika nawe na bota se fake we ndukui yes na ndirakwendia haria roragwo ni kana ni fake kana na nduri wamenya we na ni we ndukoretwo ugithie kunywa na ona hau na nduri wakua no we arandi hau amenya nyamu ucio no tore mamwari sasa we maundu mamwe muko mahana ta mari kiriga ucio ndungioya Niki muhiki gwicundia especially date ya mbere ri ucio yari ya mbere ni gwicundia hanini ndagagioke nikiona kwanyu hard staff ri date ya mbere na ndibutikio ine mwoka nigetha mumenyane ri ucio ni hard staff hard staff mo date ya mbere that is extreme ona he ungi by the way ningi ndetete nawe kiriri ate kawe karo jina angari tu muwaine nikiwe bana gwitua muthingu guku aiko ndagika ithano aheana examples yere ona ngiri na ngai ngirweke ya neno wagikiria ya neno niki andu bauta gukomanya muno muthu acha reke mamenye atiriri no ucio ta njui haya riu ucio nginake ri na githe ndoiga tuonania ati anga ki no nginya wicunia hanini na weterere ona kurio ukunyua ki uhe option ureke mundurume ure mwinake kana we gwitire ri ako suggestire kiria unginyua no ti guka ugite ndehera kina we ngwiciria andu aria ukoretwo winao no wakuma kwanyu Nyeri no wakuma kwanyu Nyeri muthi ndathire muno kekwire horo akere ucio kinaka wakeri na mwitari ucio ndecunirie na thigitia riu
tuka twira ni ladies drink twatinda kari na hero ni ndregwa ni ciambia kunicikari ngigwa iganya muici tira muige ayaro murothi itira muigira arenda indo nduru nani tondu ndimo cerari ngimwira ni sawa gitiguo no kimenya tu back in your mind ngimwitiria kamande ithiruona yes ngimwitiria na hakiri na tumai toni ndaigua ni rani cikaru kugware na ki mai na tumai ndiragetha wa gutha mubotoro gakurukira tumai gahutha huthia wanyita kanyamu koka kamande kaugoka ri ngirathi yake ri kiria kiingirire kiingi ngirathi-ini ri kimande ni kimande kiingira kiingi tumai tukiingira twi tunini ukimenya ndike mtwarira maitho tumai tukiingira twi tunini riu gicoke wiki atia riu ona konowe ithi ndramenya urabatara ngitaci 16 nigetha mathondeke madamu imwe especially ukitete turamenya it is to culminate to you being a wife a girlfriend then a wife. No, they don't care. Yeah. Aye, what are you talking about? That it is going to culminate. Yes. They don't believe in culmination. There's that time. They believe in making maximum use of that opportunity. It's not about tomorrow or what. I don't care. Yes. And I can't connect it. I didn't know. No, haria undu ere kaya ona hitha. Ona yake akirithio guo. Ekira mukire nayo gwe kinya thaa thita na nuthu. Na mwambate ringi thaa ithatu. No yo na yaka kiundu kire ugete neno ni kariko. No irenga kiundu. Okay, hi. Ate ugwe kare hi. O ndoke thina ke handu ringi. Ithira mundu wega. Uiciare mundu wa bata. Na goka agetua mundu mwega piu. Ithaa rigakinya. Yes. Akaruta true colors. Karuta true colors. Ukaigua we. Ukona iga jacket ithi agathie buro. Yes, akaruta style cio cia rungu iria. Gutwaki. Gutwaki kou. Jacket yake imethaini. Jacket yake imethaini. Na no wewe ya umethaini yo. Auragirwo ii. Ando magithia kumwikira mbia guku mubuto-ini guku. Uiguage DJ akiuga anaweza ama hawezi. Ni DJ. Ale moiki wangu watu sauti ndeti yape. Aleta ndeti yape. Kama madrama taraki 16 tu. Mathondeke manda mwemwe. Ni kariko. Anaweza ama hawezi. Kaigua moiki anaweza. Mwanakira mwaka ukate kugia dancing competition na bemo ayo kutohithano. Ndio Moiki wako. Akamitairo mwetheri madi. Aya, safi basi. Mitambo-ini yake Memeka Ukamwe, ningetwo Simon. Nina ningetwo Kata Toke Homuka.